kunyitirira kana kuguru gwaku gwisa ona wira wa ukui wa nduthi ukionekana kuguciriria aingi anini na akuru kwimathira kaingi wonekanaga ari ta tigiti wa gikuo kuri aria macemagwo ni mitino na turia nime macungirira family ciao icoka gutigwo matawa-ini matari na thutha kana mbere riria athuri ao makwira kibara-ini kia nduthi. Ici ni ng'ano cia nduthi. Itura-ini ria Ruiru, kaunti-ini ya Kiambu, turacemania na Beatrice Nyathira aratariria ruo ruria atuire na ruo thutha wa muthuri wake uria wari mutwarithia wa nduthi gukua amukirwo akinyururio na kwamurithio ni aria eitanagia nao riria karurigi karia kamanyitithanitie gatuikire. Atondete customer guo mathaa mahwa-ini ni customer wahanite tamwetereire tondu ndenda gukuo ni mundu uria ungi augaga arenda gukuo ni kadadi hoka mundu ungi amwira amutware kuria arenda akauga etereire Waciko akamwita Wacirũ na ndari sure na ritwa riake wonto ata suspect akatarita gutumwa tumito papa sirio kia kuo niwe koguo uria kuire ni athire agikinya na guku shamba ina guku itagwo Kangaita agikora ndimumwetereire hau uria ritu acokire uka kuigua horo makimwingiria kahwa-ini thiini makimuragira kuu no matia mutunyire nduthi. Nyathira arauga muturire wake wagarurukire na gutuika mwaki wa ngunjigu amuthengi ya gukorwo ni magite ciana na muthuri uyu na makomba muthingi wa mucii ndaigana na kuona certificate ya gikuo kia muthuri wake. Ndire mundu menya na matimenya kana ni tuturaga na riu tiga tocio ndamenyire through mundu okiria kihe horo ndio ndugia menyaga bana ku mucii tondu kuma twathika muthuri wakwa ndi twacoka ku kigiriko no tagiki kiri na Susan Wambui uria waumanire na kuhunduka kuma kwao rira muthuri wake mutwarithia wa nduthi akuire na agitua matua ma kwanjiriria muturire mweru. Ahurukire 2015 mweri wa 3 na huruka ni ndaikaria kwao mucii ta mwaka umwe no kurigana ndaikaria kwao mucii ngiona tumaundu ta twikuo riu amaitha twa ruthiami kana maundu ta twikuo ni wakinya ihinda riu ngiona ndikuhota guikara kuu kwao ningicoka na guku gwitu Ruiru twajikara gwitu ni Ruiru. Arauga mahinda kwa mahinda henokagwo aigua mururumo wa nduthi rugito-ini rwa nyumba yake mururumo uria ucokagia meciria make na thutha aririkana nduthi iria yamumathagira na mutirima uria ehoceirie gukinyukithia family yake. Tariu tuge uguo akuire waigua nduthi ya ruruma ringi yukite ukaigua tari we woka koguo meciria macio mangikehera bado no iguaga hari ona undu koguo mundu aikara akamumisi. Itemi-ini ria kuririkana family ici utongoria wa nduthi Ruiru ni waragira igongona ria mwanya ria kumatuga na indo ngurani itemi-ini ria kurutira mwaki wa urumwe wa nduthi ndukahore. Ni tukoragwo twina event ino ya kuhaririria tumitaga Thanksgiving Day uguo tukaruta indo citu tukahoya arata tugakorwo twina horo wa kuririkana andu aitu aria makoretwo monete mitino thiini wa barabara. Family riu eka warora ground marona kari we wi mbere ukirora ingra makone hi mwanake kuria ni kesa no ugika ithabu ukora uria uringitwo ni itha no kabidi we umie wita muthuri tondu ngia kwiyumia wita mwana wa kahi maana si rahisi hapa town upite tu hivi mtu mwenye chazoea kuombaomba tumekuwa na kikombe kwa barabara tunaombaomba alms sipo mothe kenda ikumini ati ona kuri no muritu no mogwati maya mothe kuri ruhonge rwa ukui wa nduthi no nginyagia irurume na micii nunge gitunguru. Ng'ano cia nduthi ni cia bata muno kuria atwarithia boda ni citumite tuthondekerwo ritwa riagire muno na tugakorwo twi famous gukora ngina customer aroka hariwe aiganiire ndari na tashwishi ona ha eni wakora hi haria mutuikagi ng'ano cia nduthi ni cikorwo cituikiti mbere muno no tucokeirie ngatho citangitaririka. Ng'ano cia nduthi kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Julius Kareithi wa Munene.